Rĩu rĩu ona no ũrigwo nĩ kĩĩ ta rĩu umĩte Nairobi rĩ ũthiĩ gũcera rĩ kũinũka rĩ mwana rĩ we nĩ wamũtiga mwana etagwo Phoebe nĩ wamũtiga nĩ ũndũ wa thukuru rĩu mũciĩ arete kũmenya orio nĩ mamu wao rĩu Phoebe ũyũ rĩ gũkũ mũciari athiĩ rĩ Phoebe ndagĩtaga ũrĩa cũcũ cũe gwa cũe rĩu mũciĩ ũrĩa athiĩ mũciĩ rĩ ndegũkĩũrio nĩ wacera auge nĩ ndacera ya na ihana atĩa ũrĩ cũcũ acamatirĩ na ũru kana ta nayo kana bibi tondũ he cũcũ ndangĩhota kuga ũngĩkaigua cũguo agwĩta bibi wĩtagwo Phoebe na mũndũ wetwo Steven Kĩrika ehe